That's why news lazima iwe necessary. Na nĩ tũroria thirikari wendi witũ nĩ mũgerie kũharakisha ũndũ na ihenya nĩgetha twehere handũ haha nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ tondũ tũtĩkĩte thikũ ta igĩrĩ tũtarĩ tũrauma handũ haha o tũgĩetagĩra kuona endwa aitũ. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩna ũhoti, national government ĩna ũhoti wa kũrehe machinari arĩa mangĩhota gwĩka kaũndũ gaka na ihenya twehere haha nĩgetha tũhote gũkũria tondũ ona raia aya nĩ tũtũrĩte haha thikũ icio ciothe ithatũ. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti no thirikari nĩ ĩgeretie ũrĩa ĩngĩhota na tũracokeria ngatho kaunti ya Kiambu nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra. Nĩ njũĩ nĩ haritũ na nĩ tũracokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa ndereba arĩa matinga nĩ njũĩ nĩ kũriski mĩtũrĩre yao no Ngai witũ nĩ ekũmateithia na nĩ mekũhota. Ũkunĩkĩtwo harĩa tĩri-inĩ nĩ mwana wa my brother nikio tũkĩte haha gũkĩeterera mwĩrĩ tũkĩona karĩ tũgũkĩrutĩrwo. Ira nĩ kũroirire mbura na gũkura maragita marĩa matirĩ wĩra mangĩrarutire kuo ira no nginya mangĩrarũgamirie wĩra. Na tũrahoya kaunti ya Kiambu ĩgerie gũtũharakicĩra nĩguo tũkĩone mĩĩrĩ ĩyo nĩguo na andũ makĩhote kũhorera ngoro.